kulia how was your day Ogashokia amazing no minogai my yoto magoro gasosorai my yoto magoro gasosorai twaku Tokienda na bebine wa inyarete Kidura igotiarera onda bautie Hamba na baki babage keyorae Boga atoramage kwerireria Boga atoramage kwerireria mwendwa Mwangios yes Kaitheria wa mbogo wa Wainaina aka Mount Kenya Kwenogora kwa kuigwera negothie Murugiaga no joine atwekuraga Ndathio nejera ciategie Tare inya erirwe nyuaga munjue Tare inya erirwe nyuaga munjue oi Tukenda na bebine wa inya rete Githura igotiarera onda bautie Hamba na baki babage kiyorae Boga atoramage kwerireria Boga atoramage kwerireria mwendwa Ramu Dega CEO Next Beat Ventures Kaitheria Charles Kagura muno Theory wa Timberland Logistics Mombi kama mi na Jerry kama mi na Johnny wa Naroko kabisa tukiendana mimi no ahinyarite nari kumanira githora ike yaturire kumanira paka yaturire kigana kile mwana waku ni mwana waku nyihanyihia highs hau haku sawa iri utu sawa sawa iri niko hurukia Hey, how are you? Otherwise I'm well. Yes, yeah. Is it go faro there? Faro there no ina ruburuwe to go boga yatura. Tatariria ruburuwe gagicifa ogicifa ogicifa no kugatiriri. Ma mendanete na muiritu uyo. Na muiritu ari muhinyaru. Muno. Na muruta go faro ri akimutuira. Onehu. Wega. Yes. Na hindiria mutuirire akiona muiritu ni agikinya handu ru agikiya ru. Ru ari muhinyaru. Na gani mari maga yeah to ndaigu handu ga mari mite mboga kana ndiga mboga ru irokera thutha-ini okay mboga ru yoka riri ati hindire ru after moiritu akigeire na nyitiro manyita onehu na gitwika ru ni akiagea riu kakuore kana atikira tukuotwa ekagira nguo oria yumire curitio yumire hafundi haria gorirwo ndirenyitirira handu hayo gokaga hana tari okuigwe tari hange igite te tari kwani koyanikitwo tari gucurio acurio no baro agitwira wega akiambia kwa ndandu kamuhiki muitu akiambiriria gukikono ni ambiriria kwa rarama riri ngiri ni andu mararamaga o matihanda ta ithi ithi no tuturi ro ono turo ina bia no ono gikyo maguta-ini ndungire kindu ngiuma takamwonde riu ina bia pio no ru ri uyu ri agikigia ki nyitiro riu hindi ri agitwikire na guku nginya ni akerama na guku riu hau niho ru andu mambire gwa na agakimwira riu ri ndino nie tatari waigago riakwa seriously thutha gutwira uguo wothe imagine nio gatho no kwendu mahana uguo by the way githura iguterera round about tondu maikara githurai na madiranyita thimo icio maikara githurai hati ugithurai ri barabara ndiari njake
Ranyita Wanyita rĩu Gĩthũrai mũndũ athiĩ ahĩtũkĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwagĩire na roundabout rĩ. Rĩu mũirĩtu akĩgĩa na demand. Rĩu ũrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩheana rĩu na kĩrĩa na example rĩ, ũngiuga nĩ tau, ahana tau. Rĩu thutha, okay, atanatuĩrwo rĩ, okay, ti ahana atĩa? Atanatuĩrwo. Atanatuĩrwo gũkũ tu no tuheane example ya gũkũ. Atanatuĩrwo rĩu mũhiki ũcio rĩ, ahanaga ũ? Wa Karĩndĩ nĩ ũrĩa ndĩmũĩ mbere. Tuge Joy ũrĩa hana thaa ici. Ni bara cia na Joy reke ndige. Nĩ tũgwetetwo. Mũhiki ũcio magĩthiĩ kwendana, aiganaga Joy. Ndeuga wa Karĩndĩ ũrĩa Joy. Rĩu atuĩrwo biũ akĩtuĩka wa Karĩndĩ. Na nĩ rĩguire kwĩna kinya kĩrĩa, kwĩna mbara ng'enda-inĩ. Ĩrauga atĩa? Cia Joy na wa Karĩndĩ. Kũratuĩka mũgithi rĩu. Macambĩki maruga wa Karĩndĩ ikarange kũndũ kũu. Joy agacoka Gĩthũrai kwagĩa roundabout. Matiri ndĩrauga ũcio ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa mĩae. Nĩ andũ marauga we hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũroreire mũgithi wa Friday? Sina maoni. Ũriochi mũgithi wa Friday? Nĩ ndĩroreire kwanza rĩ. Gakuo kau wa Karĩndĩ ekĩrĩte rĩ. Wona gakuo kau ekĩrĩte rĩ. Nĩ kũbatara agacokere bũrũri ũcio. Rũciũ thire na mũgithi ũngĩ. Kana acarie kahana ta kau. Ũrĩa gũbutithia Joy. Hihi ndũnjũria. Korwo tuĩkire Joy ambe ahuhĩrwo. Nĩ ũgahoro wa rũciũ. Na mbere ya okĩte. Yes. Ĩtuo. Na mũndũ ũtagwo DJ rĩ. Mark George. Nake gũtĩka opportunity ĩyo. Ndabucagia. Hakuhĩ ekĩre tũmĩte maitho ũũ. Ati nginya kũndũ mũthirũkagia. No nginya kĩmũthirũkia. Na Joy kũu na mũthirũkagia. Nake wa Karĩndĩ tafadhali. No handũ watũhĩtĩirie mũno. No wahĩtĩirie jeji. Ndarĩkirie mũthirũko. Ndathire 360. Hau Karĩndĩ nĩ wahĩtĩirie jeji. Nĩ ũngĩathire 360 rũciũ. Rũciũ ũrĩkie mũthirũko ũcio. Ũthiũ wothe. Na wathirũka kahora. DJ Mark George ũgatigĩra nĩ wanyitire wa Karĩndĩ rĩngĩ. Yes. Ũtigĩre nĩ arĩkia mũthirũko ũcio wothe. Nĩ wahĩtĩirie jeji mũno. Alafu nake andũ a kamera rĩ, andũ a kamera. Hĩndĩ ya Joy, andũ a kamera makoragwo marĩ atatũ. Na nĩ airĩtu. Kũrĩa gwa kamera. Hĩndĩ ya Joy. No rita rĩrĩ. Andũ othe a kamera marĩ arume. Nginya Gĩkonyore na ti wa kamera harĩ kũu. Adisia nginya ke harĩ kũu. Ng'ang'a wa Njoroge nake harĩ kũu na nĩ wa gũkũ rĩngĩ. No menya. Tau wa Karĩndĩ rĩ. Mũndũ etagwo atĩa? Gĩkonyore. Gĩkonyore agĩthiĩte. Gĩkonyore na mwĩhoko. Akorwo agĩtua atĩ titarenda. Nwanyita. Agĩtua magoka makahĩtania haha. Ngai nĩ moya na nganau. Agacoka Kezia. Ngai nĩ mahĩtani rĩngĩ na Kezia. Mahĩtani ũndũ wa ũrĩa. Ati wa Karĩndĩ roundabout ilikuwa clear sana. Gũtiarĩ na jamu. Mũgithi warĩ na 1.8 views. Bora hĩtĩria mwana ũrĩa ũngĩ. Mũratũma Joy aigue inferior. Anywho, hati tũkĩendana baby nĩ wahinyarĩte. Gĩthũrai gũtiarĩ roundabout. One. Haba na haba kĩbaba gĩkĩihũra. Inda. Twakana. Bogae atũra magĩkwĩrirĩria. Bogae atũra magĩkwĩrirĩria. Obio. Karibu sana nĩgetha tũihũrie. Yajĩtagwo Jomo wa Nyathira. Referee mwenyewe. Ũcio wona. Eba wona. Je ndũkamake. Ai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Wendo mũnene kĩkwĩre ndũkinyaga na yenda mũno ĩgĩkũraga rũrĩra atĩ ũyũ nĩ gacini waiyũria mithi akũnja kĩbarĩa magũrũ etwara akũnja kĩbarĩa magũrũ etwara kuongĩ tũkĩendana baby nĩ wahinyarĩte Gĩthũrai gũtiarĩ roundabout hamba na hamba kĩbaba gĩkĩihũra Bogae atũra magĩkwĩrirĩria Bogae atũra magĩkwĩrirĩria mwendwa Suwa
Laikipia. Salimia Mac George sana. Nekegekenda gwikire maidiae gikitutagiarireirie turi hamwe kaba ngoma bebi iria we uramenyae gukira muraika bebi utaramenya gukira muraika bebi utaramenya oi tokiendana bebi ni wainyarite githura igutiarira undabautie hambana baki baba gikiyurae bogae atura magekweririria bogae atura magekweririria mwendwa Steve Moturi ogeithie June Moturi eithaga riaku na magi wa mami ririkanaga uria we wakenaga tuthiete nawe ngagutwara Simingie kukusoma kasubari amarura tukiinuka twainukaga uhimbiirie tukiinuka twainukaga uhimbiirie tukiendana bebi ni wainyarite githura igutiarira undabautie hambana baki baba gikiyurae bogae atura magekweririria bogae atura magekweririria mwendwa Osmond Mathenge uria Naikuru eithiria promo kabisa. Thaa ici nĩ hĩndĩ ciandĩtwo thaa 8 na ndagĩka 28 thaa 8 na ndagĩka 28 mũciĩ gwa tukinota na Inooro FM na nĩngatho mũno kĩrĩa gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Asante sana Nancy Nyakio nĩ akũgeithia nimezipokea na njĩra nĩ mandĩgĩthũra igũtiarĩ roundabout no ageithio nĩ The Blessed One thandi wa kavera geithia mitambo-inĩ mũno mũno makĩria. Asante sana The Blessed One ageithĩka mũno makĩria. Ndiko tune nikiwa ng'enda marago salimia karuku na jeshi yothe ya nduthi etagwo Cyrus Kifuja geithĩka mũno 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 wetagwo Cyrus Kifuja na ngĩha wetagwo Kikuyu Star amekusalimia sana sana. Asante wega nimezipokea. Wageithio nginya nĩ mũndũ wetagwo Wandora wa Kangema amesalimika sana. Rĩrĩ mbasha nĩ akũgeithia Dan Wadu wa kũrĩa Shamata Ward nĩ kwa rakĩnjĩra rĩu aterenda gũtuĩka mtarajiwa ageithĩke mũno makĩria. Wakarĩndĩndie mwisho nduru wa njogu nduru wa njogu nduru wa njogu nauga noguo nĩ akĩendirio nake mugithi-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera nginya wakarĩndĩ ena thenye thenya ciothe. Andũ ageithio nĩ Reverend Frank arĩ kũrĩa mwena wa America na mũndũ wetagwo Paul PK arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo South Korea. Thank you. No ageithio nĩ Erima Outfits. The dresses from Erima Outfit mari safi. Oh wow, that's good. Na ni mutikehumbe we ndũngĩhumbĩka nawe mũritagwo Erima no ukehumbo na niĩ ngĩhane otao na kwĩ Wambu ona kĩrĩa kũgeithia mũno mũno makĩria. No ageithio nĩ boda boda cia Joska matongoretio nĩ Ngũnjiri nĩ mũndũ wetagwo Ben wa Matingano na njĩra nĩ maratũthikĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Asante sana aingĩ akĩra Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ. Thank you so much geithĩkai etagwo ndũro wa njogu sawa inyo ciothe. Thank you. Na mũndũ togwo Joy nako it's Joy kuma Thika ni akũgeithia. Nimezipokea. Tuna Mike Joki Thank you kutoka Saudi Arabia akona sisi. Mary JJ akona sisi. Thank you. Razima yako iko kwa jia complete suit Erima Outfit. Hey, ni fitini basi hata mimi naweza kufitiwa kama unataka kama abogera about brother tiugikira wone hana tari okwa niko yanikitwo utiugicambagia kambuni ĩrĩa ĩkũhete andu hana wi brother basi ta ni ukuria ria muthuri kama ndo ni kwamba kuria no theuke nigetha ona nguo yake kirwo gakionekana hena mundu wikirite ndi no ikionekana tari handu wikiritwo kinyumu kiria giakiria kimakia thia kana tari riri no na nyamu iria cikiragwo nguo handu supermarket-inĩ no kahana tari kamwanorire mukiona kamwathigeire mĩrĩ mukiona nie ta itarĩ mwana wa Ngai ona handu twarĩtie horo waku
Ndio murauga ati ndingegathĩrĩria thuti. Bado. Ndingegathĩrĩria thuti. Kamonde he indo tangĩgathĩrĩria. Ndingegathĩrĩria nguo cia gũtumĩrwo gathuti ũguo ndũgamĩte. Hapana. Nĩ humba nĩrekĩra thuti. Nĩ wekĩra? Ĩni. Ũgĩthikũ. Ũgĩthikũ. Na mũnjengo rũtithia ona thuti. Nĩ mũndũ wakuire mami akĩoya icio. Rĩu aratiga nĩ kĩgoti kĩaneneheire hanini rĩ. Okereke mũtigaire. Yarĩkia ndiamenyaga. Ndaiguire gwĩtwo ngĩthiĩ ũguo na bara ngagĩithagio na nĩ tũramũthikire. Ũrĩa mũtigaire ahukaga. Ũrĩa mũtigaire rĩu agwetagwo Kamau ngagĩithagio Kamau ngarigwo Kamau tũrakĩmũthikire. Rĩu nĩguo ndathire ngĩũria mũkũ kanguo ici arĩ ciao. Akĩnja nĩ cingĩagĩcinirwo. Na ndarekĩrĩte mũno. Na ndarũgamĩrĩire nayo hikini. Kĩgoti no kĩo kĩarĩ kĩnene kidogo no nĩ gĩagĩcokire kĩnjigana neneha. No thuti thaa ici no njĩkĩre ndona ndĩngĩte. Nĩ ũroka. Niĩ reke ngwĩre ndĩ mũhoro wa ma. Niĩ uga kũria wĩra gũkũ rĩ kwa Inooro rĩ ndokire kũria na nguo cia customer. Nguo cia customer kawatuma nguo. Ndahũraga nguo Cia blow dry. Ĩni. Tuĩtagwo round rĩ. Ti blow dry. Rũdai ndanjuĩrĩ we. No ũndũ ũmwe. Cia dry cleaner. No ĩyo nĩyo rĩ no ngwenda hena handũ hena dry. Icio cia dry cleaner mũnene. Ũgĩkĩra cia customer. Tũgĩcoka tũgĩcemania na kahwaĩ-inĩ. Anũ wena cio. Okĩte gũcigĩra. Egĩte atĩrĩrĩ agĩte gũciĩgĩra ndarĩ na mbia no anyita kĩona reke ndĩ mundera cigĩikarire haha na ndĩgĩtwo interview rĩ ũgĩũka kwamba kuoya wĩra na nĩ wonire wĩra hĩndĩ ĩyo aheo wĩra rĩ ndũ ũcokire gũka na majins ekire atĩrĩrĩ ngĩgoka rĩu nona ũrũme nĩwona we interview wahĩtũka rĩ ndũkĩamba kwĩrwo eterere maumĩrĩra maumĩrĩra magĩkiuma ngĩkĩrwo ndĩrekire atĩa nĩũrahĩtũkire rĩu rĩ ndingĩamba gũtiga wĩra harĩa harĩa ndĩrarĩ mũrorongo rĩu nĩ ngamba gũkĩhĩngĩca mũnene ũguo ndathiĩ hena my cousin ũrathiĩ kũrorwo mũrimũ wa computer no nginya ngorwo ho ĩrĩa computer nĩguo ciakorirwo cio ona mũnene no onaga nĩ kũrĩ computer twera ubora wita mũtu ngoya koka ngoya ĩmwe ya customer ũgoka waini ndio hivi kahura kana ngecihura no menya kwa dry cleaner maingĩ matirehaga mĩbuto iti magoti peke yake marehe yoka complete ĩcioka ciothe inya salti ngĩthie ciothe yoka na ũkũguo ũkĩte mareha ngunĩko nginya gathoni mareha ikunĩko tondũ nĩ ũkĩrutĩte wĩra ũcio ikunĩko nĩ ehũraga mũndũ nginya gathoni wa mũcoba meraga na mũhanaga mwanake ũgũthe alafu thĩna Kamonde rĩ na mĩa rĩu customer arĩa mararehe nguo rĩ na mĩa matiganaine kĩmwĩrĩ mũthenya ũguo no ũke na igoti rĩtarĩ andĩri twaihũra ũcio ningĩ gokanaga slim fit ũkanaga fitting ningĩ ũkanaga mũgĩkũnjo shati ũrabungĩra gĩthũri-inĩ ngingo nĩ nene karaĩ ha mũnake nĩ aragĩthera no kabundi wake atoĩ size yake thĩna warĩ kĩratũ tondũ no kĩmwe gĩtiacenjagia nguo na kĩarĩ kĩaraba tondũ gũtikĩrehagwo nguo gũtirehagwo iratũ kũrĩa wĩra-inĩ ndokire rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ hĩ na mũndũ ndĩrekagĩra thuti na iratũ cia raba ona batarĩtha mangĩmenya ona thuti ĩyo ti yaku mũnene akimenya ndĩ cia customer nyamũ we ndĩrarutithĩtio nĩ customer wewe nilikuachia nguo uvue alafu na bag naenda kupigwa na hata mapicha na una post Jamaa ndio wale one thina ukahoya nguo. Eni ni mweri yake. Wewe ukahoya nguo. Eni. Ukihoya nguo. Imai kazi neta wojomo. Nguo sio no ari mura ihue. Mufute hondo au kujaga o. Kaunanira. Niĩ kwaria mere yama pio. Niĩ nginya mathiko ma baba ndathira mubuto wene. Gutire mundu tari wekora hau. Wene, ndahirwo nĩ maiko. Ndamuonirie ngathika nacio muthe akiona he. Rĩu tondũ nĩ ndakenengerwo ngacenji. Ndacenji ngĩrwo ndĩthambe. Ngĩmenya ndĩthambe. Twathiĩ moca. Ndakĩra mũbuto nginya mũtaroku. Na niĩ ndoretwo igũrũ kahĩ ka mũciĩ. Gathome tribute. Mwana wa
na wa family kerire mubuto maiko akiona kabandire mathiko murata wakwa athie tondu ni maithe akina mubuto munene ke jinsi iratu twakihoyaga iratu ni mundu ni ahoyaga either hoe munene ekiratu kinene haria mbere ni gwikira tindo no gucereria ndi ni tutisio haria mbere ni getha ndekagira kiratu kia mai anko Mani koruta kawira na o kirinyaga na uraga ngite emwe riu ndathia gwake kairo cio itagura iratu gramana anko ngurire kiratu ici haha oya kirio kwenda haha oya kiratu giro kwenda nindo iratu ri kiratu nginyora tengera ugigakuhinga ngikiroka kirakinya thio hari kairaira haria mbere yo au ni kule aniko magura iratu original ukagura kiratu original kirito arafu haria thutha ndira-ini ri tucumwe mekiraga riu githii gathii gambitie ka witiga ugo thina wakagera riri ndari na nginya kiara kiaraba na ndakiri ndagitagwo ngaketha kimubira riu ri wanekera mubira wathi kugutha ri mubira nduri kundu rathi ndagutha na mbere haikarite kiauna ebe kazi ni ungi wahete riri abotiga kazi ndiye getagwo kori ni ahete kiratu giake ngioka thieta ku twitumagira ngari muthaiga ukena thieta na mathina thieta kando cio ndirokire ira we utumio hayo karugano utumagira muthaiga ugoka maguru nginya thieta my kazi ni karatu kario kanyinyi ni rwahinywo twara gatuneha twalite kujiteo na ndungiruta tutirakonjoka ngiruta kiratu ni uthigine ukiruta ri ona twara haho ni twaredi twaredi haha we ni wari one kiratu kia Sadaki haha ndira-ini thongwa-ini haha thutha tiga haha thongwa-ini ona haha thongwa igatema urage na muma kanitha arabu kiratu urugite kiratu gia Sadaki ni gia kuiganaga ruci-ini riua riarage kaneneha ego sina irakura mandege agaimekwerio wai na mukuya keronda iguaga cigamba inge no kwerirwo ate kwegita tiguoyai nake guaya kainokeire nyina gekagima nake guaya kainokeire nyina gekagima eiga ndithare ndiererie thoni ciwe waumbire kando athikati mwendaga atia igutura nyona nagererio na miromo getanio nawe ucio rimũ ndihota rĩngĩ getanio nawe ucio rimũ ndihota rĩngĩ ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte tondũ nayo naguo ndĩraigua magĩgwĩta wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ gabo kagĩrwo takataka gagakua wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ gabo kagĩrwo takataka gagakua Samua Transco wanyuje shinengenu ukena watikire niwe muguna njeci yatemwo kumaenga ronda kinigitomireirie urumo yaku gutire mondo tarimaga ona taire makagiurania mieu ona taire makagiurania mieu kaka designer irarirwo nĩ kaka designer na wasumbu atene makuonaga Nairobi ya kĩanda ũkĩgucania na ibokari cia Dandora ndĩrarigwo waku mwega kaya kĩrĩ ũrĩkũ ndĩrarigwo waku mwega kaya kĩrĩ ũrĩkũ ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte tondũ nayo naguo ndĩraigua magĩgwĩta wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ gabo kagĩrwo takataka gagakua wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ
kabakagĩrwo takataka gakua Anjeshi gũkena nĩkena biũ tũraurũkĩte na njose gatutura na sami wa kĩambo handũ tũkĩnyuaga thubu oka watũgeithia wathiĩ mwendia aratũria kayo na ithuĩ tũyaina na kĩguna jeshi kayo na ithuĩ tũyaina na kĩguna jeshi ona bata wa Kenya rĩkũ gagatia ũcũrũ Kenya gĩakundi kagagatia nakĩo rĩngĩ watu wakunda etandigathoya rĩngĩ nĩwe wĩkũua rĩkĩo cokie mũrango nĩwe wĩkũua rĩkĩo cokie mũrango ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte tondũ nao naguo ndĩraigua magĩgwĩta wanjĩkire ota karori karĩa gakanjũĩ kabakagĩrwo takataka gakua wanjĩkire ota karori karĩa gakanjũĩ kabakagĩrwo takataka gakua gĩthioro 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 yagathia Kanjeri naũraigua ndipira ndĩraigua Kanjeri gĩkĩ nĩ kĩguna jeshi kĩa biũ naũraigua smart wa mama ndegwa wa Kĩroshe ũrĩo Naivasha geithĩria Kamau wa Mburu na ũmwĩre jeshi ĩkene gũkena Maina Hiramu a top choice jeshi nĩ ngeni gũkena gũkena Yes, etagwo gathiaka wa Njeri rĩmbo rĩtagwo kĩguna jeshi ya ndatheci nĩ hĩndĩ cia ndũtega thaa 8 hĩra ndagĩka 14 itigarĩte ndagĩka 16 nĩgetha ciande thaa 9 I tell you na ũno mũciĩ watũkino ta Dino FM na ngatho mũno makĩria gũthiĩ na mbere gũtwĩthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ na nĩ rũciũ kĩrĩa marathi kũrĩa utaũku nĩ rũciũ kũrĩa Kabondo igire kũ utaũku nĩ rũciũ kũrĩa mwena Akamondoka ũkũnorete haha kama bere horo wakiria basi mwikari wa Nyeri atiriri muthenya wa rucio ithui Inooro FM niguo turakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition nĩ muthenya wa gatano tarĩki 26 nduga atĩ nĩ rucio na kule mũkawa-inĩ wa Omega Gardens mwena wa Karati na kuo mwikari wa Nyeri ukeyumĩria tumũrike maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo tũkirwo nĩ tabarĩra itiganĩte ugoka unyitanire na andiki ya mohoro ta mũndũ gĩtwo Jeff Mugani agathiĩ na mũndũ gwĩtwo Fidelis Wang'ang'a theũri wa Mbogo na mararie na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu Nkoberia thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia utuku ithui Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe wewe wauga atĩa ati ũkonyitanĩrĩre na Fidelis wa Mũga ti Fidelis wa Mũga nĩguo Jeff Mũga ithira Fidelis Wang'ang'a na theũri wa Mbogo wahegecithania athoma abikari wa Nyeri ndio gũka nĩgetha gakĩgera mweke ũcio yes gũgĩcemania na andĩki a mohoro nĩgetha kaũndũ karĩa gothe ũngĩkorwo ũrĩ nako ngenda kũũria kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria kuja kesho upate majibu si ndio I tell you na ndore magũkũbara njĩra TBT njũririe Jose Kama wa Wina wa Gĩtahi na Nancy Mbugua mathire kwa by the way marĩ mashabiki maitũ Jose Kama hĩndĩ arĩ gũkũ wa Wina andire korwo kũrĩa Boston
Nancy Bugwa no akora Australia aithiki akora Australia na ndi mundi tokore chojo ngoro moria thande wa kabera okay so njira da tawocio wa oria ni ukumacina ndamwe ndike mwehererie ngikoro mwena uyu. Anyway, thank you so much na aria ngithe mana gituma ndomereri, asanteni sana. Muthindi TBT au sio kabisa, throwback Thursday shu ihenya kiri matura-ini cio ihenya ario ku matura-ini makuria ale ci wa ihenya okay akiri kuria miaga yo-ini odo mwana Steve Touch wa Githumu Kandara ajira gugeithie muno makiria Nancy Nanzi ona kiri mitambo-ini na Lydia ni Basha kiri kuria mwena wa kundu gwitwo Zimmerman ndani tena sana. Thank you na Zimmerman by the matuthikagirira na njira nene muno thiaga ungihitukira ringi Zimmerman uguo ri ni thiaga igua hau ndaigua inoro. Yes aija na twaka macokeria ngatho rindu akunyitarira na ithui na gucagura ceceni hakuhi nawe. Yes na ithui tukauga tugutithĩria nawe tukuregeria maundu mothe mega nigetha wikarage ukimenyaga ki maundu uria marathie na mbere na gukihandika ni sawa kabisa. Wakiru wa Murera Kibo ni wageithio ni Mama Stacy JNS Correction and Stationery Haria Junction Disciple Stage ndagitheka muno makiria sawa. Thank you. Uginake ni Sony Kamso.ke Serimia my mom akiwa Gakoe Githunguri ageithike muno makiria ni sawa kabisa. Hari muthuri ungi by the way ugioka uguo ri arengioka uguo na bara uguo ri aria muthuri so twaranirie nake ndagikora ni muthikiriria wa Inoro muno makiria. Muthuri uyu ri etagwo ithe wa hu ri kana wa ithe wa Ngina andu mamwe muno ta ithe wa Ngina kana Solomon Njoroge akoragwo haria game haria Elementaita ageithike muno makiria na ngena ihinda riega. Muthuri ucio ri arerete ciana ciake na njira njega muno makiria. Ciana ciake wahuri na Ngina ri tutungetaga nao kanitha-ini kuria Bahati uguo na kama ni andu merutagira muno na arusi ni ciana ni meyuthi ni hiti meyuthi mwana ya senior ciari othe ni aciari in fact othe nginya kama riu ni andu merutagira muno makiria. Muthuri ucio ri ena miaka 1 2 3 hakuhi na ite Ngai ni amurathimite na muthuri mwikeneri muno makiria. Solomon Njoroge geithika muno makiria ithe wa Ngina Ngai akurathime na guturia miaka mingi muno makiria wi haria game kuria mwena wa Elementaita mamwita Mutaita batiuga Elementaita Mutaita ria guko Mutaita no ni kuria Elementaita bageithike muno makiria. Asante sana na mundu togwo Sara nayo geithike na ugena ihinda riega na family yaku Ngai amurathime muno makiria sawa Ngai amwike maundu mega. Danny BO Rejuice Astro twemo muno makiria haria Rejuice Astro nwageithio ni Danny BWOY ni kuga atia BWOY buo haya double buo haria Rejuice bageithike muno. Javier Chicha koragwo haria Kenyatta Market stall number 302 how mandiri na muno makiria. Javier Chicha geithika ni boy Danny boy ni rio boy iwi kadiko ru na buo na KGNC buo sawa Danny buo Danny boy geithika muno makiria ndo tugeithiriria haria Rejuice Astro. Asanteni sana Veronica geithika muno Veronica Njenga muthiri mwangenia muno na bado tutakirikitie tuti turarikia ukenia reke moke wala matikinyite reke makinye kukwanyini kuri andu aria mari kwa mari andu amari karaega gucinira mari riu aria macenjanagia nguo na kiria na marai makuru maruta mamenyaga ati worth ati riu ici nguo ri nicio bati kunengerwo kirai tondu he nguo ungirutirwo arutaga nguo agurutira bakuma mutekeraga akuria hamuna mafiatu ugacoka nyumba ukaruta iratu hamuna TV haja TV zile muse
na marimut leo kuwa begi gabe kunia nuthu akarora kile kunengera akunengera karai karigu is it worth imeka gatiriri wabere okoro kuri ungitwara indo icio urasibatara uguo nduracibatara uguo na korone aguthibire kiria ri bora ndunathi hathara tondu ino acokerio kindu acokerio guoko he kindu wana makuo ningi handu hoci-inĩ ri akaona baba gwika ũguo gĩtiguo mũthuri wahithaga mbeca kĩgoti-inĩ kĩrĩa tekĩraga mũtumia agĩcenjania okay magoti meku kĩa kĩgoti kĩrĩa gĩakwa ndĩraĩ nũkwĩrire ũcenjanie ithirana nĩcio bataire gwĩkĩra nona kĩgoti kĩrĩa tekĩraga rĩ nĩ hinya mũno mũtumia amenye kana he kĩndũ nĩ mabeca agathiĩ akahitha hau tondũ me agĩgĩti mũndũ kaingĩra hau kumbe nĩho theho ke mũtumia akona ici itikĩragwo ici rere ona ndi ndamuona ekĩrĩte mũndũ wa marĩ agoka kumbe tondũ na tũrugaga ndirĩ kĩndũ ndarĩ ona kĩ niĩ ndirĩ ona kanyamũ rĩu mbeca ciake ciothe ciacokanirio igĩcenjanio na karai we mũrathiaga kũheana kĩndũ ũgakora kĩndũ kĩu ndũbatiĩ kũheana nduaheana indo itagĩrĩire we nũ kwĩrire nĩkĩ nĩ souvenir wacenjania mũndũ ũcio nĩ ethwo athire nakũ no tũtimũĩ okire gũkũ estate-inĩ nĩ egwĩthwo hĩndĩ Maathai mathiĩte Maathai mahĩtũkagĩra haitũ magĩthiĩ ndũnyũ mathia Tuesday in fact ndũnyũ ya Rongondo tienge yarĩ ya wakerĩ yani yarĩ ya wakerĩ Tuesday now tondũ ya Naivasha yarĩ ya wagatatũ rĩu rĩ Maathai rĩ akĩhĩtũkĩra hau rĩ matiagĩthiĩ gũtwara mbũri ndĩmagĩcoka ũguo rĩ nĩmokire na kabũri gatahotaga gũthiĩ korĩtwo nĩ hinya gwĩciria nĩ karĩa karegirwo gaca nĩ mathuro Maathai anogire anjũrire ĩro chukua hii ningĩera tũhetwo mbũri ndakĩnona ngeretie atĩ nĩwambia rũru mũciĩ kũgĩte mbũri twambia rũru rĩu nĩ mathuro karĩa karembirwo gũthiĩ reke ngwĩre ndũrona mbara ĩrĩa yarĩ mũciĩ ũcio ũkoya mbũri ũrenda gũtũithia tondũ rĩu rĩ nĩgũka gwetha mbũri yao makore ng'ombe itũ makue ingunĩte ngeretie kũheana andũ ũkaoya nĩ ndakwĩra ndũkanoe kĩndũ gĩa kũheo we nĩ mastranger wenda gũtũrogithia nĩmwĩragwo ndũkanoe kĩndũ ndũkanoe kĩndũ nĩ mũndũ nĩ ũkũrogwo ndakwĩra atĩrĩrĩ warora wona Maathai icio rĩ ciagire gũthiĩ kũheana kũrĩa akũhe we nĩũraigua Maathai aheanĩte mbũri he kaũndũ arenda nĩ ng'ombe renda gũtũithia we enda gũtũithia ngunu na nĩ ĩrorete igũrũ nĩ ũndũ wa iria Sagũrĩirwo nĩ mũndũ irio ngĩthiĩ ndĩhokete gũkũ thĩno kaenda gwĩkire atĩa wengĩna wakwa ũkĩnjĩra thamaki nĩ nyingĩ iria-inĩ njokio kuo ndaringethe mũnyaka wakwa ũkĩhanda ndagano ũkĩndigĩra thĩna gĩtiga kũherithia ngĩna wakwa mũndũ akĩhera nĩohagĩrwo gĩtiga kũherithia ngĩna wakwa mũndũ akĩhera nĩohagĩrwo
ndireaga ngimahio ndireaga ngimahio ndahota kũrĩo nĩ nda ndireaga mandathi ndireaga mandathi woi ndahota kũruruma nda nginyaga thĩ ta kĩmbu nginyaga thĩ ta kĩmbu woi ndikae kũhobokana ndireaga gĩtheri ndiromaga mũkimo ndahota kũruruma nda ndiheanaga kisi ndimumunyaga iretu ndikanarũmwo mĩromo ndierumagĩra mũndũ ndierumagĩra mũndũ gĩkũyũ nĩ gĩa kĩonohu ndinyuaga karobo ndikundaga karobo ndikana thecwo nĩ njũkĩ ndireaga matumbĩ ndireaga matumbĩ ndikanaga mbegũ kũnda harĩ maũndũ macio mothe nĩ marĩkũ nĩ gũtekaga kumumunya airĩtu ndimumunyaga airĩtu ndikae kũrũmwo nĩ kĩbũbũ kana kũrũmwo nĩ ndithekagia atumia matikana njugĩre mbu ndikanarũmwo mĩromo nemwo nĩ kwaria. Thank you. Tago Mike Burimi nacio nĩ nyĩmbo cio tuga cia TBT na nĩ wega mũno makĩria gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria maũndũ marathi magĩrĩte akina Virginia Kang'ong'a akina Rehab etagwo Rehab ĩrĩa etagwo Rehab Ngoco inyuothe mũtieterere mũigue maũndũ nĩ maroka magĩrĩte tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ mambo ni moto nginya kabuga gakenete tikarauga I'm listening live I'm watching live ndakenda Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Muthikabu wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit rĩu arendekithia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC iheo mahinya ma gũthitanga ekwĩrwo.
Sapita ugite macira maungumania macokaga kurira wobici-ini ya mutongoria wa thitango riu akienda wobici ici cieri itigithukanio. The Anglican Church wishes to propose the following measures: that EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the office of the Director of Public Prosecution. We demand that the government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. This will show seriousness with which the government handles corruption cases. Ekwaragia thutha wa kugomithania giikaro gia synod kanitha-ini wa All Saints Cathedral kuria ningi uritie thirikari gutwithania mathina maria magumire mubango wa SHA na uria uhotomete mathibitari-ini kiumbe. Oho ningi ni moritie thirikari irekererie kigina gia kurugamira githomo kia university niguo mathomo matige kuhotoma. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. The crisis in the education sector cannot just be wished away. Delayed capitation coupled with unaffordable education is putting quality education and general access beyond the reach of many. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate payments. Thirikari riu ni kwanjia mihango ya waki wa barabara imwe cia mau wodi-ini ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Na ikereka ria mbere rigukorwo ririria kilomita 14 kuma Kibaũ-ini guthie Mwimuto, Kaibere, Gacege na yumire gwa Kahata. Mubunge Njoroge kururia wa gicigo kiu na Alice Ng'ang'a wa Thika Town maugite kuri na mbeca riu cia gutwarithia waki na mbere, aikari makiuga wodi ino iri etario na kilomita 1 ya rami ni guteithika kuhingura matura macio. Ni mwandiki witu Ero wa Mwangi uraithirania ici. Waki wa imwe cia barabara cia mau iria cituikanirie wadi-ini ya Githobokoni riu ni ukwambikwo ica ikuhi. O ni kumana na muingi na atongoria gwitikiraniria giikaro-ini gia kungania mawoni ma muingi kiria gitabaneirio itura-ini ria Gacege ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge kururia. Andu ni makena muno makiria na twaiguithania ati mawira meukorwo makirutwo nyandu wa guku. Twaiguithania ati contractor tonerarikirie goka mwana wa Rari ararikia mwena wa Gatundu South riu aroka guku Gatundu North ni site arathondeka thaici nigetha twambiririe wira ucio na wira ucio ni guthie narua muno makiria na andu itu ni meukorwo makena muno ni undu wa gutwara macani, gutwara mananathi, gutwara iria riao. Ni gikaro kiria gikuruhanitie ambunge aria manyitaga thirikari mbaru matongoretio ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a makiuga ati rita riri kuri na mbeca cia kuigana cia gwaka barabara ciothe iria ndugamu. Twiguku ni undu wa barabara iria cigukorwo cigiakwo Thika magumu na iria cia mau cigukorwo cikiuma mwena wa Rari. Tutangioka kwira andu itu macinani wira uria thirikari ikinyite utigukorwo na andu akumera kuria tukinyitie na uria turi na mibango itu tutanakinya 2027. Turaigire itu tutirenda siasa, itu turenda maundu uthii wa na mbere kana maendeleo. Na turi maga macani na ng'ombe no tha ici ona iria kumeria macani kumeria ni undu murito muno tondu oko ni kumeria ngari cioka ikamurihia ningi kumeria goro uguo uhoro wa kurima tukaremwo ni kurima wega. Aikari matura maya makiuga ati guthuka gwa bara cia matura maya ni kumatungitie ngarama nene nginyagia urimi-ini wao wa cai. Ngari citu cia macani turite ituikangite mbeca nyingi cia murimi cituraga ngaraji thondekaga ngari mathibiringi na kiria kingi giothe tondu barabara ni thiru igathira. Riu no twende thirikari igitwakira barabara iyo ni njira imwe ya empowerment. Guku no ni twarwarire ni undu wa kwaga ni undu wa guthukathukio ni nduthi tugithie gutua macani. Gukiri uguo maugite ati waki wa barabara ici wakinyanirio ni gukorwo uri uteithio munene kurio na ni ukuhingura matura macio. Ni ngwenda kuria President William Ruto tondu ni uratumire contractor uyu etikire contractor uyu oka rita riri na kaumire ringi hindu ingi atumirwo hindi ya Uhuru Kenyatta na akiumira ndakire akienja hanini gicoka akiumira. Riu ndahoya thirikari itikire mbia cikorwo ciirindi nigetha contractor aingira site ndakoine. Grifoto Inooro TV kuma Gacege Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na kaunti ya Kajiado ni irigirirwo gukorwo ikiamukira gikiro kinini kia mbura kuma mweri-ini wa 11 na riu anyitite matiganite ni magombithanitie arimi na arithia a mahiu kwarira mitaratara mirumu ya gutigirira matinatindikwo ni maruru ma unyihu wa mbura ino na kurehe ng'aragu. Wacuka wakiarie atutirihire na ici.
Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya Matacia Kajiado ya Rũgongo nĩkuo arĩmi kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magomithanĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte kuma rũhonge-inĩ rwa ũrathi wa rĩera na ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kajiado nĩguo kũheo motaro marĩa mabatiĩ gwĩka kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũgũkorwo gũkĩamũkĩra mbura nini. And we integrated the indigenous knowledge and the scientific knowledge and reached a consensus and agreed that Kajiado County, especially Kajiado North, will receive near average rainfall to below average rainfall. So in this case now again, the distribution of rainfall will be poor and it will start the mid of November and it will end at the end of December. Kurelia itangathĩtwo nĩ gũkorwo nini ihinda rĩrĩ mũno na no yage gũkũria irio kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Irio iria tũmenyerete gũkũria mbembe, mboco, waru, ngwacĩ na kũhanda ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩroneka nĩ gũkorwo nini mũno no ciage gũkinyanĩria. Koguo nĩ tũrera arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩ themai kĩrĩa gĩkũkũguna kĩrĩa gũkũhota kũgĩa na maciaro na mũno nĩ turauga angĩkorwo nĩ tũmenyerete kũrĩma mũno mbembe na mboco rĩ reke ihinda rĩrĩ tũtigĩrĩre mbembe hanini tondũ twahanda mbembe twahota gũkaga gũkagĩa na magetha. Arĩithia a mahiũ makĩũrio kwendia mahiũ mao na angĩ kwĩigĩra mũthithũ nĩguo gwĩtiria moritũ ma ũnyihu wa mbura marĩa macũngagĩrĩria ũnyihu wa nyeki. Mambo muhimu ni kuangalia jinsi mifugo yetu tafanya. Tumehimiza wakulima kama wanaweza kuuza mifugo yao wakati ambayo imenawiri, wakati ambayo inaweza pata pesa mingi, alafu hiyo hela waweka kwa mfuko. Itakapokuja wakati mzuri, kuna lishe bora, basi tutanunua mifugo mingine kama wakulima. Ya pili ni pia tumejua kuwa tunafaa kufanya mipango na hiyo mipango inataka pia hela. Tuko na wakati kama mwezi mmoja hivi ambao tunaweza kujitayarisha, manake tumeshapata tahadhari. Tahadhari inamaanisha tuanze kujipanga kihela. Kama utanunua lishe ya mifugo yako ni wakati huu. Kama utafanya mikakati ya kukusanya maji ni wakati huu, ili tusikue kama watu wakuja wakati kuna disaster. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩtaranagĩrio na icigo iria nyũmũ na ũguo rĩrĩa kwagĩa ũnyihu wa mbura arĩmi na arĩithia a mahiũ gũkũ matigagwo magĩtara hathara ya irio kũma na mahiũ gũkua. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inooro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofethi nyume njerethio ku ngari tu Muikari wa Nyeri woragia niri Inooro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu ma guku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi we tutuka ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganĩrie muno uko ohoro wa matawa ta maya matumũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Muikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũtwara barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa gũkũ Tetu, na mũno ũhoro wa barabara ĩno andũ a Tetu matũraga metagia ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari ni ruguretie wendia wa macani ma Orthodox mwena wa Mombasa. Agitongoria mihango yo minister urimi guku bururi-ini niwe Mutahi Kagwe augite wendia wa macani maya no nginya une arimi akiuga macani ma guku bururi-ini nimo mabatie gwikirirwo muno. Oho Kagwe arauga thuguri ya macani maya ma Orthodox ni kuwacirithia gikiro kia macani guku bururi-ini. Kagwe arauga wendia wa mbere wa kilo 90,000 cia macani maya ni ukorwo kiguna arimi akiruta itana ria macani guthondekwo kwa uingi niguo kuhonia thoko ya macani muthemba uyu thiini wa thi. Amwe anyitite mirohogini rwa urimi makiuga ni megukorwo makinyitania na thirikari gukuwacirithia wendia wa macani ma guku bururi-ini. What is a high altitude grown, naturally, chemical free and rich in aroma, giving them a strong competitive edge in organic and specialty markets. These are some of the advantages that we should highlight when we talk about our teas. Our mission is to raise the total tea earnings to Kenya shillings 270 billion by next year. Ngorono ya Wonjoria. Bururi wa Kenya ni utanyitwo mbere ya muthia wa mwaka uyu wikiranira ngirimiti ya wonjoria na bururi wa Amerika. Ngirimiti yo ni gukorwo iri ya mbere gatagati ka Washington na bururi uria wi thiini wa gitaro kia Sub-Saharan Africa. Akiri ari mucini wa New York bururi-ini wa Amerika, Mugathe William Ruto ni acokete akoria kuongererwo kwa ihinda kwa ngwatanĩro ya Africa Growth and Opportunity Act niyo AGOA ni kuhutia wonjoria gatagati ka Amerika na gitaro kia Africa. Bururi wa Kenya wendagia cai, kahua, makorobia na indo ingĩ thĩinĩ wa bururi wa Amerika, na kũrĩa ningĩ ũramatha thoko ya wenji wa mahiga ma goro oro hamwe na ũtegi wa thamaki thĩinĩ wa bururi ũcio. The US to consider seriously renewing and extending AGOA for at least a minimum of 5 years, because it is a platform that connects Africa and the US in a very fundamental way, and it can go a long way in solving some of the trade deficits and challenges that exist at the moment. Ngirimiti no roka riri gukoretwo na wagagu wa wonjoria thutha wa President wa America Donald Trump kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ gwĩkĩra marĩhi ma gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa indo iria ciroma Kenya iria cirathiĩ kwendio bũrũri-inĩ wa America. Na macino matũgũ kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Oh yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na The Super Lady Mugure wa Karuiru. Kirabu kia wanajeshi Ulinzi Stars maronekana gukorwo mambikite wega rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League, mathakite ngucanio igĩrĩ rĩu moganĩtie point 4 nĩ thutha wa draw ya muthenya wa ira ya bao 1-1 magĩthaka na Kariobangi Sharks, na ya mbere makĩambũra Murang'a Seal weekend hĩtũku na bao 1 tarĩ macokio kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park kaunti-inĩ ya Murang'a. Is that I was building from somewhere. I was building from something. When you have the foundation, finishing your house becomes a little bit easy. A team that has started preparing from last season, I only lost 3 players. Me also, I wanted sharp offensive players, so I went for Leon and I went for Paul and Moas. So today it was not his day, as in Moas didn't have his day. But I'm looking forward to a good season because, again, defensively we have stabilized. Captain wa timu ino Brian Bilgen akienda na kuhoya mashabiki mao kwaga kumarekia. I can encourage them to come. I think we gave them a good show, regardless of we have not given them the 3 points, but we have seen what the boys can do. So this season they should have hope. Believe in us. We'll give them positive results. Na winga timu ine ya Harambee Stars na vice captain timu ine no Boniface Mushiri akiuga mari na mweke wa kwigacirithia makiria ukirigithania na kimera githiru. Of course ni kufunga, ndio tupate 3 points lazima tufunge, na hatujaweza kufunga kwa game ya leo, so hopefully we are going to work on that so that to make sure next game tunapata goals na yenye itatusaidia kuweza kupata the 3 points. Really happy for the effort ya kila mchezaji from the goalkeeper, defense line, midfield and striking. So we keep on working as a team, we keep on working together and to focus for the next game as we correct our mistakes and
Nayo ngucanio ĩrĩa igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ mathako Sports Dispute Tribunal SDT yatuire ĩcokerwo gatagatĩ ga kĩrabu gĩa Gucha Stars na Nakuru Bucks ĩgathakwo rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi. Ngucanio ĩno ĩkĩhũthĩka nĩ FKF gũteanĩria kwambatĩrio ngathĩ gwa kĩrabu gĩa Gucha Stars gũkĩrĩka Gucha nĩ mahũthĩrire mũthaki ũtarĩ mwagĩrĩru na ithenya rĩu makĩnengereria kĩrabu gĩa Soy United arĩa rĩu SDT mateanĩirie itua rĩao. Ihinda-inĩ rĩu nakĩo kĩrabu gĩa Kafati Youth FC athaki mathite na mbere kwĩnora mbere ya gĩbarũa kĩao kĩa mbere ligi-inĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League rĩrambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi. Anake aya rungu rwa coach Joe Mugai ngucanio yao ĩrĩ ya kiumia thaa 9 magĩtindĩkana na Nyanake kuma Vihiga United. Kafati makinanio the Bees magatĩra tigiti ũyũ thutha wa kũrĩkia ligi ya gĩkĩro kĩa Division 1 mwena wa Zone A marĩ gacũmbĩrĩ rĩu makĩiba squad gwĩbanga nĩ ũndũ wa ligi ĩno nditũ ya National Super League. Na meharĩrĩria magũkana tabania macindano ma mũthako wa golf mwena wa Nanyuki weekend ĩno mathiĩte na mbere oro wega kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Nanyuki Golf Club makĩria mathaki 75 nĩo maratanywo gũkana kinyia kuo mbĩtĩka-inĩ ici cia weekend kwambĩrĩria rũciũ nginya mũthenya wa kiumia. Atũrĩa mwandĩki witũ kuma mwena wa Nanyuki Gĩthũi wa Wairimũ aratũtarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club meharĩrĩria mambĩtĩka ici cia golf manyitĩte thing'a arũgamĩrĩria kĩharo gĩkĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao nĩ amurĩrĩnĩrio ihinda rĩa mbere mbĩtĩka ici iratabanĩrio gũkũ. Ni siku ambayo tunatarajia kwa hamu na gamu. Tumefanyia kazi kwa siku mingi sana. Ukiangalia nyuma yako kiwanja kiko sawa kabisa, tumekitayarisha na sasa tunagoja mchezo uanze. Kilabu kĩa Nanyuki twetu mweke uyu tumahe mashindano maya o kumaharĩria nĩ ũndũ wa Kenya Open. Mbĩtĩka ici irehete hamwe athaki 75 arĩa mehotanĩire mũthako-inĩ ũyũ bũrũri-inĩ. We'll host them over the next from Friday to Sunday. The top golfers in Kenya, these are amateur golfers, 78 of them. They will be here from Friday, Saturday. There will be a cut-off, the top 40, and then they play on Sunday for the finals. We have a very big kitty for the prizes, $500,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Nanyuki Sports Club Joseph Mwangi atarĩirie atĩ kĩharo nĩ gĩthondeke wega gũkinyĩria ikĩro cia igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra athaki othe nĩ maiganĩra. Na nĩ twĩharĩirie biũ, kĩwanja nĩ kĩega, ona kuma haha nĩ ũrona kĩrĩma nĩ gĩtheru biũ, na maũndũ mothe nĩ mabacĩrĩre wega, na nĩ tũrakena mũno tondũ ũyũ nĩ mweke witũ wa kũhota nginya kwĩyendia kũrĩ irabu ingĩ cia Kenya cithakaga golf na kũrĩ aikaria kuma kũndũ guothe Kenya na kũmonia kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, na bado mũthako ũyũ wa golf tũkahota kũhe andũ kamweke ga kũhota gũkũria talanta ciao harĩ gũthaka golf. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ nake mũhotani akanĩrĩrio kiumia hwaĩ-inĩ. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthũi wa Wairimũ. Na jawa bũrũri mũthaki njorua ya thĩ kuma Brazil Ronaldo arenda coach Mũitaliano Carlo Ancelotti gũcokia mũthaki Neymar asukodi-inĩ ya Brazil nĩ ũndũ wa ngucanio cia World Cup mwaka ũkĩte. Neymar ũrĩa nĩ wanyitĩrĩire rekodi ya ũbugi wao makĩria bũrũri-inĩ wa Brazil ĩrĩ 79 kuma mbĩtĩka-inĩ 128 kuma mwaka wa 2023 ndathakĩire bũrũri ũyũ kuma na nguraro. Na kuma Ancelotti aingĩra ndarĩ arahe mũthaki ũyũ Neymar kanya, Ronaldo akiuga nĩ mũthaki ũbatiĩ gũkuruhanio thĩinĩ wa squad ya timu ya Brazil. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mĩtugo wa mathako na Inoro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi.
mawatho na mitaratara kuhuthika. Nijitekerie ni BCLB number 0000258. Kwa makiria ma miaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda umuthi, hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitũ o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩmehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. We fundi, we mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimu gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma sola mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sola kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki mwingine, aushi usiniache, usinitende mama, usipende mwingine. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, na tabasamu lako maua, mzuri mama, mzuri mama, na sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, na tabasamu lako maua. Itabidi nikulinde, nikutunze mama, usikose lolote, pete nayo nikuvishe, nikuoe mama, usiende popote. Moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi itabidi nikumari. Moyo wangu ushakubali, umenikalia chapati, nitakulinda kama polisi itabidi nikumari. Ile sura yako mzuri mama, mzuri mama, mzuri mama, yeah, mzuri mama, na tabasamu lako maua, mzuri mama, yeah, mzuri mama, oh, mzuri mama, na
kwa sauti solo mboreta kwa sura yako. Moro ajira rwimbo rurenda kurigwo na hanini. Kwa nini? Tondu athire kuinira muhikie. Kumena digiria ngoma. Atendire kumwira hati sura yako muzuri digiria ngoma. Digiria debo. Atira kunyini nake. Ati umeibia bagapi? Wajira atiriri ati girlfriend ari mukurino. Ndenda kuigwa rwimbo ru. Gwarisi ndigo nyimbo cia kwa Wainga. Ndathire kumuinira rwimbo akinjira digiria ngoma. Digiria debo. Bia wangu hivyo akinjira dige ngoma. Hey, hu. Betako wewe uthia wiciritie ati tonona kaundu kega ati thio kamuonie. Uthio ka experiment. Ukagerie riu ati mucii kana kwi muhiki waku. Ona utirwo ku. Mahiki maku ni makuonia. Yonirio maraya. Ndo kondehera maraya guku. Ati wangu aliniambia nime ndevu kwanza. Ambia merie nderu. Othe kumenyora cinagwo. Nitakoirira mwiki. Sura yako mzuri mama abomire. We all need affection. And the way that you're looking at me, I can feel a connection. Unanibamba baby, kwanza unavyochekecha. Kinywaji kwa mkono na kibeti kwa bega. Siku hizi mademo napenda do na machali pia tunazo drama. Ya dunia ni mengi sana, no commitment mama. So nipe nafasi nikupe mapenzi yangu ya kiluya. Hallelujah, nakupenda tena nina imani sana. Ushanitega, we all need someone. Nakupenda tena nina imani sana. Ushanitega, so make love to me. No, unconditionally babe, make love to me. Unconditionally babe, No. They all need a love, me I need a wife wakuishi na yeye. Fata vijana takufa mapema, magonjwa yamejaa. Jina langu wali, sasa lazima nile. Nikikosa kula na wendo chakula nitakonda mazima. And I believe nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. And I believe baby, we all need love. Tena nina imani sana. Ushanitega, we all need some. Nakupenda tena nina imani sana. Ushanitega, so make love to me. Make love unconditionally babe, make love to me. Unconditionally babe, we all need love. Nakupenda tena nina imani sana. Ushanitega, we all need love. Nakupenda tena nina imani sana. Ushanitega, make love to me. Unconditionally baby, make love to me. Unconditionally baby, Ali, Sauti Sol, East Africa, Tanzania, Kenya, Kigali, Bujumbura, Kampala, Kinshasa. Hey yo, Dar es Salaam, this is our keyword, South Soul. Okay, kanta Mtoi kutoka Nairobi. Oh, kabisa. Wow. Unconditionally. Ayo. Yeah. Nikoda kuga baby. Baby. Unconditionally baby. Riu reke ngwire. Andu mageragera mathina maingi. Yes. Ndekwira athiriri umuhiriga gwiciria ndugeragia andu maundu maingi. O hau kiria
Leu ri Yes. ndona ngenjirite atiriri ati mutumia ati kaithu gakomire kamuritu gake gakikomera githuri-ini kamugero gake ri kamugero gake yes ndaigua ritu magitheka kuu ngoro-ini kuna ikimara gukenerera ati nimesikilia kifua yangu akasikia wasichana wakicheka ndaigua ritu maratheka hau ucio ni narcissist we ndigukwenda wina waganu ina roho au sherati tunapitia magumu boyshot adasiege amepitishwa hapo sababu mengi sana na huyu nini huyu musishana daisi tutialete dakika 28 tuinuke yeah good na Becky mamake Roger gaithika muno makiria ndio na riri he mundu etagwo riri Watermelon na Hill Watermelon na Hill ageithike muno ekuria UK Watermelon na Rahi ni na Watermelon tanyakira njire mugeithanirie kuria kwao kwa muci kana kwa UK kuyu ande mugeithirie guku mucii ni ekundomira haha Maina wa Ithaka ni akugeithia ndageithika okuga tu dangoje akugeithia DJ Josakim amekusalimia sana nazipogia anani ndi UK ya gwitu sere butago dangoje ruga anake UK ya kwao mugeithia ni sawa sawa ageithika wa UK ya kwanyu ni bonete mama kitaraji John mudo to John Chikigwa na riri ni basha tu manake na mudo to Richard Jega Richard Jega ekuria Baghdad good Danny Boy geithiria jeshi othe ya nduthi ya engineer town Kinangofu Becky mamake Roger kajira geithiria mamu niwe shushu wa Rweji na andu othe amoro kiambiriria Gacora mageithike muno makiria sawa na leo the manage tuthikiriria aria mari guku bururi-ini na aria mari nja bururi tunashukuru sana leo ni TBT tutiri no ndungi ni gutigire no weka atia ni bakena ni waririkana maundu maria mundu ririkanaga tu maundu twana hau kabere na riu menye maundu marathi macenjetie hari handu ari kinya maturaria tha ici ri makoro mari mahindi matene me thithi twakorwo TBT nikarikanaga haye ni kwari mwe mwa genzi nita nene wakora mugomo wakora mirurungano wakora wona TikTok ndwarikana agaki tareu itu ndirikanaga hindi yo tuga kwari note wena kwari note ya kiria kwari na note ya ciringi 5 ciringi 5 ni kwari note agathia ciringi 10 agathia ya 20 na note dikane ya 10 ngane 10 kana 5 heni note yari naho yariho matwari na makai andu mari oru mugagatire ngai amenya mutongoria wa bururi na tutulire kwa defo iranyoka tenoti ina nyoka ndio kanyabuke haho kogemu gekiritwo nduna gekiraga nyoka ngingo ndume hende yori no kwera go thi ni guthira anyita ndukwera no na ni mwaro ndunzwa hoya ndamathia matuko maria merirwo ni magoka ni makinya na ni nothia uma itu kare ndia ndamathia ndari githuguri ndacemania na kiria gikumburi kiria gia tene ni ukionete we ni iriga ukiona kana no kiria ga makona ni njikarite muno gikuo ndacemania na kio kuria miguta aya that is very rare ucemania na kio na ndirakio ata souvenir mwana wakwa ndoe ni gitungu by the ona kundu matoe nginya ndururu ni kwari na ndururu na ni kwari hera na ni kwari 10 na ni kwari 10 hera ni yari na ihoro na irima yo maga ihoro ugo karu ndururu yari 50 cents yari thumuni 50 cents de thumuni yari 5 cents nigetha coke ru hoke 10 cents giteni kinene ya kopa ndukuma hauri mateni matano ri iyo ni thumuni dururu 10 dururu ndiakoragwo ndiakinyagia 10 dururu igire ni 10 ngwiciria no ruhite twakorire ru hari ha mateni matano mateni 10 ni ciringi
Na ni ukogoro kindu na mateni. Aya ndake gudira ngari. Yeni 10 wa thendi. Ndienda gudira 10 ciari ngasi ciari ciringi 5. Ndu njere ciringi 5 mateni ma ciringi 5. Mateni 50. Ari maingi. Abura mane manene. Da wakorogo maige mahaite. Ukamahanga. Nigetha utigire no ekathia. We arafu kuma hau na umagaru giteni ki umagaru hari thumuru ruthumuni. Ruthumuni yenyewe. Kanini. Yes. Wakaru thumuni. Wakasiringi. Wakaru ciringi. Ciringi gathiru kingoni. Ciringi 5. Mahau ciringi 5 10. Yeah. Ici cioka thutha-inĩ cioka ciĩkĩrĩtwo ũguo nĩgetha iria ciageru kĩrĩa ciage value ciuge ciagĩte value na harĩ ndugaga atĩ kũrĩa andũ maroka makĩrogotaga mateni makamaiga yale scam kana gwatuka marathiĩ kwendia kopa ndio kũrĩa makũrĩa matwaraga no nĩ twathiaga nĩ twamaigaga mũno nigetha atweciragia hindi gakinya metio ni thirikari riu tukamendia tukamacokeria gakimaigai gakimwara njira nyingi thirikari ikiriganirithia niraria horo wa mateni haya riu hatwaguraga hetu nditwaguraga natuo mateni macio kaguru ngari tuguru tinga kamuthuiti kario kanini kaimbiriru wega getagwo kaguru tinga na gude aya gude oh by the gude le no gene mono na gude icene ciana zitoka gude ale gora beigwite barugati tweto biscuits tu maga giteni kimwe wena ciringi wena tumithugwiti 10 twetaka tugurutiga ni tucokete ni tucoku ni ndiratuona aya orto tuthagio gikia ni street ni yuritio ndona andu a mahuka mayuriti karatathi na crips tutindaga tuingi uguo riu kuri atari githeri agathiko ici ni gathira kana ihenya kau ri waikia kanwa ni gaikarangaga na ungiahotiri wonekane ni ukurite ubokie magego tiga guthukia magego urutire ku thendi ici uga cia kugura ri nicio urutire ku ulitoa wapi hiyo pesa we ni kwambe kwa bara hiyo tulikuwa tunapigwa kwa maundu maria twageragera hindi iyo ma afauna watu tatwareragirwo jeshi kambi ya jeshi watumagwo maguta matawa ma ciringi 5 ukamba kurenga ciringi 2 kana ciringi asa ndwarekaga we wakire mwega we ndwari mwakanu ni ndi twarengaga wathi ku oko watuma maithano ri ru kathi kwekirwo ma ciringi 3 ciringi 2 karia maguru tinga na kana sukari wa nguru kana ko thuti cia gutangirwo takagirwo na gatheti ke ndithi gutware hake tugukumaru maguraga super dip ekaringio mai ndo-ini mogagetandika super dip ndongima muhirega magakihura bara na tunye mutungi tutagwo dextrosa dextrosa wekagirwo haha uguo agathi gicunaga ukiranagia rurimi rurimi ni rwaredi ndeire dextrosa thaisi ndä na tigarä te ndeka mä rongo ä rä mwotamä na hä rä geithia mami witå etagwo mä rä wa inaina kana wa gatungu kuma mwena wa Corairå nä ageithio nä Njoki kana mama Neima geithä ka må no Njoki horo waku Njoki maedia Njoki Njoki uri joka akora soka anakugeithia muno mundu tagwo Tamero na hero cio Njoki kana Mĩrũ wa Inaina na wa Gatungu kuma mwena wa Corairå ageithĩke muno makiria sawa tutigarĩtie ndagĩka icio cigana ndagĩka 20 peke yake wagaru wa mwangi geithĩka muno makiria na njĩra geithiria my mama Josephine Wamboi Wanjiko ekuria Nyambaka na omwish happy birthday atocokia ku oi ni gatane wikari moteretina nebe umenyaga kiria thambo iriaga na mawenda ngirigwo wenda kumuyoro waitura twaturaga riakanitio ni njuwi itura ria korogoco
babateithagia andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ndwarĩ wendi wakwa ndererwo korogoco ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogoco na itũra rĩa Gomongo. Thĩinĩ wa itũra rĩu marĩ ndũrĩrĩ nyingĩ nacio ciĩgayanĩtie o rũrĩrĩ na kwao. O rũrĩrĩ o ruothe nĩ rwanjagia haro mbarekanendea na andũ aingĩ magakua. Kĩruka gĩa Kaini ũrĩa mũiti thakame ya mũndũ ũrĩa ũtehĩtie kĩiyũrĩte korogoco. Gũina kuo Gomongo nĩkuo kwarĩ njorua iria ciethagathagĩte kũnyitĩra Ngai itemi. Babateithagia andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ndwarĩ wendi wakwa ndererwo korogoco ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogoco na itũra rĩa Gomongo. Andũ acio atendi nĩo magĩtũmaga itũra o rĩothe rĩrĩ rĩmbũke mwaki. Nĩo maumbuthũraga maũndũ maingĩ moru magwete ciĩgwatio atĩ nĩ kwĩrĩria. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ harĩ ũndũ ngũmũrũithia rutagai ciana cianyu gwĩtigĩra ithe witũ tondũ mũtĩ ndũngĩtirio rĩrĩa ũrĩkĩtie gũkũra. Warĩkia gũkũra na maguo ndũngĩtirĩka. Babateithagia andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ndwarĩ wendi wakwa ndererwo korogoco ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogoco na itũra rĩa Gomongo. Ndoka gũcokia ngatho ndoka kuga nĩ wega itherũ nĩ ũngenetie no gakenia korogoco. Barabara nĩ ciarami matame kũndũ guothe na nĩ kumĩte andũ aingĩ mena marĩtwa manene. Andũ othe ageto nĩngũmũthaitha na Ngai mũndũ kwenda kũgacĩra ndĩhocie harĩ Mũrungu. Tiga kwenda kũganwo ndũkegirĩrie indo ciene eterera ithe witũ nĩegũka na ndagũtĩra. Babateithagia andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ndwarĩ wendi wakwa ndererwo korogoco. Atiririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogoco na itũra rĩa Gomongo. Abateithagia andũ arĩa matarĩ hinya tondũ ndwarĩ wendi wakwa ndererwo korogoco. Ririkana matũra marĩa maiyũire ruo makĩria korogoco
na itura ria ngomongo ereo ngitoigua gatukarira uriko twariaga gatheri tugakoma mudigwa ini ugigakinya mudigwa gatha igaru makaigwa fiu mafiu kora ndacio ni bari athina afori gwandikiria nwaringana na thina fiu rundi no matumagandire nongorera gwatiriri ndaciarirwo arata na thina ngirerwo nie na mathina gwato muthinyi na gothina njetagirira baba tuinuke aciari akwa marĩ na thĩna matũragao marĩ magia mbembe marenge nginya mboco kabisa icio ciothe wageithio no Omari ndageithĩka mũno Omari aragũthikĩrĩria tũkũrĩa mwena wa Gaithuri Tetu Nyĩrĩ asante we na Mwangi wa Njogo wao na geithĩke mũno makĩria asante sana thank you Omari na Helen Mama Ignatius geithĩka mũno makĩria no Neke Oke Gai atere Gekonyore atere uri ukaguri aukaga muthi asana atere gekonyore yeme kubafa tuheana iteo ndugaturume no murari athina gitoka giki I'm doing good, I have money. I've come to preach the gospel. Of what? Nidroni tuasoka niona kesi ya jamo. Kesi na mesa ta ngoma. Ndugutikia kindu mundu. Sasa haya muhure ruhengo hengiri. Oka. Mtape coffee. Borehe. He reu jambo ri. Nombe reu ndu tutira date na wakarede. Murandete nau Kezia turacoka na akoro hari undu nie njikite mwega ni gucokana na Kezia ndeigire kwa milioni 5 yes no mia wakarendere ye no Timoseke ndigura kugora igana Timoseke ena indo na wewe mayeri na kadona gwekira blouse ciekiraga ndunguri nginya kamukogi ndije kore mukogi wa wakarendere igana hama wabatagio na ndo ahurago ahuraga tamurigeti atiriri mirigeti ne kuaga ndo magwa rowe reure Kezia ri ngai mandi reure Kezia ri twagethi na mbere wega na twagecokeria ngatho ni kunengira opportunity ya muturire riu nditikire riu na man Kezia alanje tandanzi augira atiriri ati I love how you look gitumi kile gya gucokanwo niki na Kezia bright drone ndera ko munengera bright future we no ra bright future ni ndira muhe bright future tondu me Kezia twambata tigana nake mafagire jama mayuka kuria uka kumbafu nikire ndirario raigira onea uraigira onea when the rich man is talking taba we namba yaku ya thimu nguhe mucimari wa ngiri ke mukwire no are kigwa riu Kezia riu ayoka kigira nguo na bikaf makioya nginya magurite flash screen makindigana TV yako ya ndira ikaretio kangretwal riu makindiga kuguo makioya nginya 6x6 bend Kezia riu batia githire I think there is something I did to her that she remembered. What is that? Unconditional love. Oh, na no I'm a musician so ndamuinagira turwimbo utuko unconditional paloma kolo menya uria njihuaga uru riria ngwano tkerithio ni tata wanyu karota mbeuria kolo menya
tatagwa nĩ mũragani ũngĩũra njotuko ũke tũikarage rwai rĩu nĩma akĩnjĩkaga ambiance rĩu no kũnjĩka no nĩkezia karahũraga kware ĩno nĩ nguoya ĩno nĩ nguoya ĩtĩkĩrĩ ndĩmĩoe arage ĩnjũke Kiuva kuri ukiranunga njohi njuru kiri ukagwo ri ndu amura thokwa na kacia kezi ithui tutikwenda na ndeto ciao ithui na mawendo mao ni akwati guthitangwo wakarinde konerie njira gwo maundu mangiri ri ukuhwira ni no ndumuhithie ya kiri blasphemy rĩu rĩ andirere gũkaga nĩgetha twĩre ũrĩa gũikaire kĩo rĩu ati ngwĩciria mathaa marĩ o haraihu nake no kana gũtirĩ mohoro meho nĩ maharĩrĩria no meharaihu nĩgetha tũmenye ũrĩa gũgũikara bũrũri-inĩ one nake twekĩrĩkania ũguo nĩgetha nake Njũgũna nake meke atĩa no mũndũ kĩbũrũ kĩu gĩtagwo Gĩkonjore rĩ kĩbũrũ kĩu rĩ gĩkoragwo gĩ creative na njĩra ĩngĩ ĩrĩa kĩngenagia rĩ rĩrĩa kĩhotaga kũnyita rũhĩa rũu rwakĩo na gĩtitaga kĩndũ na rũtiraitha ona kĩ auntie anything anyway tũgetagĩrĩra atĩ nĩgetha gĩũke rĩ na Gĩkonyore gĩcoke nĩ wagĩthĩrĩ Turukadero kuma kũrĩa Eldoret njũra gwa Turukadero nĩ ndaciamũkĩra Virginia Kang'ong'a asante wega all the way from Kiambu na Mary Hector nĩ akũgeithia mũno makĩria sawa sawa Njũgũna mokania na Gĩkonyo mwaruta na kĩbũndũ kĩu ndinamenya kũrĩa ima ani ngũmuona kũrĩa nja atĩ ũkaga kubafu kuja hapa agĩacoka ĩno nayo kaĩ mũhuko wĩkũ nĩ thimũ ndaikia ikũrũka ĩhana rĩrĩ he thuti ndatumĩire karwĩmbo hĩndĩ ya igongona rĩake Angirini thuti one nĩ ndarĩ designer okĩra kĩnjĩra atĩrĩrĩ karwĩmbo anjĩrire atĩrĩrĩ ũrĩa wĩkĩraga rĩ ĩ marumbu tuku ngĩmwĩra sĩ nomo ndamũthimaga ũũ kandĩka ũciara inya ngamũthima ũguo ndatwarĩra bundi ũrĩa wandumĩire rĩ akĩnjũria kamũndũ ataiganaine rĩu ũgũkome kwarĩ kũrĩa gũkĩra gũkũ ngĩ kahaf koti rĩ ahinga kĩgoti rĩ agaikara gũkũ gakorwo kaumĩte nja rĩu arĩa hathũkirie mũno rĩrĩ na nĩ ngwenda gũtũma rambirambi kũrĩ karwĩmbo nĩ tondũ ndamũhĩtĩirie mũno mangai nona aikia thimũ mũhuko yokaga ĩkarũgama ũũ rĩu nginya agĩthaka andũ marigwo kaĩ karwĩmbo mũnene atĩa mũndũ mũnene mũno rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma hĩtũkĩre gũkũ gũkaga kũmũ-invite nĩ tũreka rũracio rũngĩ na Kezia ndio twekĩte ũhiki mũkĩte hiki bila rũracio ukira ndo muhengecire utirathimĩtwo tele na njohi ya thuri rĩu Jomo tũkaga kũmake order ya thungura akorwo mũtumia wa mbũkũ mbũkũ thungura mwana ta mbũkũ twara cigana mwĩtĩtio cigana mũhĩrĩga twĩtĩtio kenda mũyũlũ ngũkũ ya 10 sawa sawa rĩu rĩ no kũhetũkĩra ndĩrahĩtũkĩra na njũke ngwĩre nĩ ngwendete mũno referee aya sure mũno na tondũ kwĩna mbara bangĩte ya gũkũ presenters ainoro rĩ rĩu ũgakorwo wĩ referee tiguo Karwĩmbo augire nĩ akahũra nĩguo augire ona Kamonde Kamonde nĩ akahũra nĩregakwawe tanyĩ kĩnyamũ kĩu Kamonde augire no ahũre augire no akũhũre ukambia na inyuĩ na Karwĩmbo mũndũ kĩrĩ rĩu mere gũkũ inoro rĩu mũndũ arĩethaga wĩra na papers nĩ mbara aĩkorwo no ũhũre mũnene rĩu ahũrire nginya Jeff rĩu ndarĩ wĩra nĩguo rĩu ndĩramenyire secret rĩu ndangĩhota kuga mbu nĩ base no akorwo gũkũ mũnene kĩraingĩra studio ũguo ũrĩa ndĩrenda na rĩu akorwo gũkũ kwĩna job opportunity ĩrĩa andũ matarĩ mamĩona nĩ ya sign language
guku gutire noga kuri sign language guku FM ni kuri ni kuri gutire Gordon asa Gordon ti sign language platetas gutire sign language muno ne guthikiriria no riu andu makoma ni mendaga kuona mundu asa tondu he mundu iragira radio na Dena TV but she needs a sign language interpreter aramuonera ku remero mundu asa sign language aingi matiaragia riu menya anyitwo ni mekora ya anyitwo ni mekora riu maugaga mbuo niguo andu asa sign language maugaga mbuo na nokera mundu asa sign language ako interpreter gwika mati got rure jomo ni ngozi ikatiriri tondu ndura ucokorwo na kezia ni nico kairi ngai itu gatho ni joke ndira cokire ngai gatho ikaguo hakuna wa kufanana na Yesu serious matters please hakuna waku haya kila mtu anjipeleke mbele za Bwana hakuna wa kufanana na Yesu hakuna jina la Yesu jina la Yesu tawala maisha yangu baba tawala tawala stop laughing matter come on thank you niwega ngai nitoka mbere yaku tugucokeria ngatho ni undu wa maundu maria twikite Jehova Ngai twakuhoya wonekane ithuĩ twage baba o turia wanyitire Shadrach Meshach na Abednego ukemaikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi Jehova Ngai ni twakuhoya uroturigiceria na thakame ya gaturume gothingu no menya ati gutiri ungi tawe Delila ni enjirwo ni mundu gwitwo Samson na akiguithia nyumba muthamaki uturaga muoyo o toria rutaitire rutakigaruka agituika cumbe ni twakuhoya urotuika wa guturirikana na ona ithuĩ twerutanĩrie ririkana Farao uria akirire ciana cia Isiraeli akimatuta kwe mũndũ arathi kuhoera takeithie sawa tukuonana thithinire gakwa sawa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Abednego wainuke haya Fidelis aroka ndagĩka itarĩ kũraihu nĩgetha twĩre kanitha wa Angirikani kũrĩa thirikari ĩteithanie mathĩna ma gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ arutani a junior secondary gũthiĩ na mbere na gũthingata maheo wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra na waki wa barabara cia mau Gatundu ya rũgongo naguo nĩ ũcokereirie macio nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kahinda gatarĩ kũraihu macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda ceceni hakuhĩ nawe na tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ twĩna njomo atiruta nganja nĩgetha Njũgũna yesa ndakena mũno ndĩ mũkenu ndĩ mũndũ mũcanjamũku ngaigua wega tikĩamba kũhoithia atĩ nĩ thengia nĩ kĩheo kĩa mbura nĩ mũtumia atĩ Shadrach Meshach na Abednego hiyo imwe rĩ kabaihithĩtwo ndikaiywo kubatara kuhithwo nigetha ndikaiywo otherwise thank you so much asante twakena mũno makĩria mmefanya vizuri sisi wacha tuondoke nigetha na tũgũtige hau hangĩ wona mwagĩthiĩ mũtongorio nĩguo asante sana nijite kuna Fred Mwenye na Makimani JK au sio Jumwanya thira kesho pia ni siku bye for now mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ
Kanitha wa Anglican kuria thirikari etuithanie mathina ma githomo na ũgima wa mwĩrĩ maria magomeire bũrũri. Arutani a junior school guthie na mbere na guthingata maheo wiathi wa kwĩrũgamĩrĩra na waki wa barabara cia mau Gatundu ya Rugongo gucokereria. The government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. This will show seriousness with which the government handles corruption cases. Thirikari rĩu ĩhote ku make sure macukuru maitũ ma JS nĩ merũgamĩrĩra, akorwo nĩ capitation nĩ ĩrũgamĩrĩire nĩgetha maũndũ ma gĩthomo hau level ĩyo ya JS makorwo mathiĩte wega. Nĩ ngwenda kũria President William Ruto tondũ nĩ ũratũmire contractor ũyũ etĩkĩre contractor ũyũ oka rita rĩrĩ ndakaumire rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atũmirwo hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta na akiumĩra ndakire. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũrendekithia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC iheo mahinya ma gũthitanga ekũĩrwo. Muthikabu wa kanitha ũcio Jackson Ole Sapit augĩte macira ma ungumania macokaga kũrĩra wobici-inĩ ya mũtongoria wa thitango rĩu akĩendekithia wobici ici cierĩ citigithũkanio. The Anglican Church wishes to propose the following measures: that EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the office of the Director of Public Prosecution. We demand that the government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. This will show seriousness with which the government handles corruption cases. Ole Sapit kwaragia thutha wa kugomithania kĩikaro kĩa synod wa kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Oho akĩũria thirikari gũtuithania mathĩna marĩa magomeire mũbango wa ũrigiti wa SHA na ũrĩa ũhotometie motungata thĩinĩ wa mathibitarĩ kĩũmbe. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna makĩria nĩgetha arutani a university arĩa maigĩte mĩro mahũndũke irathi. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. The crisis in the education sector cannot just be wished away. Delayed capitation coupled with unaffordable education is putting quality education and general access beyond the reach of many. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate payments. Gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte garama ya mũtũrĩre nĩ matindĩkĩte mũno makĩria ĩringithanĩtio na mwaka mũthiru, na nĩ kũringana na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack. Na kĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana marauga mationete ũgarũrũku o wothe kuma mwaka mũthiru, ĩndĩ gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana makiuga garama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte. Hamwe na itũmi nene iria Akenya magwetete harĩ kwambatĩria garama ya mũtũrĩre nĩ magoti ma igũrũ na kwambatĩra kwa bei ya maguta. Of course 16% say somewhat higher. It has remained the same, mentioned by 12%, but there's a 4% who say things are easing up. So the main reasons, one is taxation, perception that our taxes are a bit higher, and of course 16%, 19% talk of the global economic factors. We know fuel prices control everything. Kiama kia arutani a mathukuru ma secondary Kuppet kaunti ya Laikipia ni githingatite thirikari ihe mathukuru ma junior school wiyathi wa kwĩrũgamĩrĩra. Kiugĩte tikihoto mathukuru maya kũrũgamĩrĩrwo nĩ arũgamĩrĩri thukuru cia mũthingi. Matongoretio nĩ mwandĩki wao Robert Miano maugĩte nĩ gũkoretwo na ngurutano nene gatagatĩ ka arutani a junior school na arũgamĩrĩri mathukuru ũndũ ũrĩa ũrahutia gĩthomo kĩa junior school na njĩra nene. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ Gĩthui wa Wairimu. Solidarity forever.
Arutani aya a JSS maugite ti kihoto kuona ati kothi yao mekite ta arutani a secondary wira naguo marutaga otao indi gwakinya ni urugamiriri makarugamirirwo ni arutani a thukuru cia muthingi. Ile masomo hawa walimu wamesoma, matayarisho yao ilikuwa ya kwamba watakuwa walimu kwa high school, lakini wakati walifika pale waliweza kutangamana na walimu wa primary school na imewapatia changamoto ya kwamba viongozi ama administrators wao ni head teacher wa primary school. Muhingo ungi urerikana gukorwo ati arugamiriri a mathukuru ma primary kaingĩ nĩ matiganagiria ma JSS hari ugai wa kigina na maundu mangi ma bata. Akoo ni guthie mathako kuria secondary ni maheyagwo nginya mbeca cia guthie mathako, ugitumwo kundu ni uraheo mbeca agĩkorwo wĩna ciana handu ni uraheo mbeca icio. No arimũ itu aria mekuria JS njiguaga magĩthie mathako mundu uraheo nginya ciringi 100 akerwo thi uria igana riu no transport yaku. Ugakora gutire na indo cia laboratory, hindi ingi ugakora uroria kindu ukorio kiu niki tondu matikoretwo familia na indo iria cirabataranĩka, kana ringi ukaigua akwira u improvise ukarigwa atiriri ungi improvise atia Bunsen burner. Arutani aya maugite riria kwina ngurani ici ni arutwo a JSS makoragwo makiurirwo ni githomo. Mwalimu wa primary school ama administrator ni P1 teacher. Kuja kwa mwalimu wa senior school qualification ni degree. Ikakuwa kuna mgongano pale ya kwamba huyu mwalimu wa JS ako na qualification iko juu kuliko mwalimu ambaye ni administrator pale primary school. Riu moritie thirikari ireke mathukuru ma JSS merugamirire. Oto uria day school ciambiriirie na mathina na finally cikirugamirira. Ona riu thirikari riu ihote ku make sure macukuru baitu ma JS ni merugamirira, akoo ni capitation ni rugamirire nigetha maundu ma githomo hau level ya JS makorwo mathiite wega. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Uthuthuria wa ministry ya ugima wa mwiri yugite uhuthiri wa dawa cia kubanga uciari uthiete na mbere na kuongerereka bururi-ini. Na kirekereria riboti ino murugamiri wa ruhonge rwa uciari thiini wa ministry augite gicunje kia 46 hari igana gia atumia aria mari na uhoti wa kugia ciana matirenda ciana makiria. Riboti makiria ikauga gicunje kingi kia 30 hari igana onao maugite matikwenda ciana. The demand and use is progressive, increasing every year. Within a decade, as a country, we had almost 2.5 women and youth to use family planning products. As per last year, we had about 6.4 women using family planning products. Out of this, 2.4 cases of unintended pregnancy were averted. About 600,000 abortions were also averted, and about 10,000 maternal deaths were averted. Thirikari riu ni kwanjia mihango ya waki wa barabara imwe cia Maumau wodini ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, na ikereka ria mbere rigukorwo riri ria kilomita 14 kuma Kibau-ini guthie Mwimuto, Kaibere, Gacege na icoke yumire gwa Kahata. Mubunge wa gicigo gia Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia na Alice Ng'ang'a wa Thika maugite kuri na mbeca cia gutwarithia waki na mbere, aikari nao makiuga wodi iyo ndirari ona kilomita 1 ya rami na ni guteithia makiria kuhingura matura macio. Mwandiki witũ wa Mwangi uratariria. Waki wa imwe cia barabara cia Maumau iria citwikanirie wadi-ini ya Githobokoni riu ni ukwambikwo ica ikuhi. O ni kumana na muingi na atongoria gwitikiraniria gikaro-ini gia kungania mawoni ma muingi kiria gitabaneirio itura-ini ria Gacege ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia. Andu ni makena muno makiria na twaiguithania ati mawira megukorwo makirutwo ni andu a guku, na twaiguithania ati contractor to nerarikirie goka mwana wa Arari ararikia mwena wa Gatundu South riu aroka guku Gatundu North ni site arathondeka thaa ici nigetha twambiririe wira ucio, na wira ucio ni guthie na ruo muno makiria, na andu itu ni megukorwo makena muno ni undu wa gutwara macani, gutwara mananathi, gutwara iria riao. Ni gikaro kiria gikuruhanitie ambunge aria manyitaga thirikari mbaru matongoretio ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a makiuga ati rita riri kuri na mbeca cia kuigana cia gwaka barabara ciothe iria ndugamu. Twi guku ni undu wa barabara iria cigukorwo cigiakwo Thika Magumu na iria cia Maumau cigukorwo cikiuma mwena wa Arari. Tutangiuka kwira andu itu macinani wira uria thirikari ikinyite utigukorwo na andu a kumera kuria tukinyitie na uria na mibango itu tutanakinya
Kenya 2027 turaigire ithu tutirenda siasa ithu turenda maundu uthii wa na mbere kana maendeleo na turi maga macani na ng'ombe no tha ici ona iria kumeria macani kumeria ni undu murito muno tondu oko ni kumeria ngari cioka ikamurihia ninge kumeria goro uguo uhoro wa kurima tukaremwo ni kurima wega. Aikari matura maya makiuga ati guthuka gwa bara cia matura maya ni kumatungitie ngarama nene nginyagia urimi-ini wao wa cai. Ngari citu cia macani turite ituikangite mbeca nyingi cia murimi cituraga garaji thondekaga magari mathibiringi na kiria kingi giothe tondu barabara ni thiru igathira. Riu no twende thirikari igitwakira barabara iyo ni njira imwe ya empowerment. Guku nona ni twarwarire ni undu wa kwaga ni undu wa guthukathukio ni nduthi tugithie gutua macani. Gukiri uguo maugite ati waki wa barabara ici wakinyanirio ni gukorwo uri uteithio munene kuri o na ni ukuhingura matura macio. Ni ngwenda kuria President William Ruto tondu ni uratumire contractor uyu etikire contractor uyu oka rita riri ndakaumire ringi hindi wengi atumirwo hindi ya Uhuru Kenyatta na akiumira ndakire akienja hanini agicoka akiumira. Riu ndahoya thirikari itikire mbia cikorwo ciirinde nigetha contractor aingira site ndakoime. Grifoto Inoro TV kuma gacege gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kugerera ruhonge rwa gender ni uritio gutigirira kigina kiria kigitwo keheri gikoragwo kigitwo keheri mwaka kiri gia gutangikira maundu ma uiganania ni kiahuthika na njira igwete ni itemini ria kuhura njeki ikundi iria irumbuanagia na maundu ta mabara cia micii na undu iria muhituke ni mahinda wa ciiko cia kuhinyiriria atumia na airetu. Acuka wa Kiarie ni aratariria makiaria hindi ya mihang'o ya gutiriha itena ria miaka 5 ya gikundi gitari gia githirikari gia She Leads na kiria gikoretwo gikihura njeki ikundi itiganite cia kurumbuyania na mitangiko na menyemariko ya atumia na airetu aria magunikite rungu rwa gikundi giki matariirie riu mari makinya mbere. Tulikuwa tunaangalia mambo ya zile itikadi ambazo zinazuia wasichana kuendelea katika jamii, ikiwa na vitu kama early marriage, vitu kama teen pregnancy, vitu kama sexual violence ambayo ni nyingi sana katika hii nchi yetu, na pia tunaangalia pia hali ya kuinua wasichana kuja pia kuwa viongozi katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na tumeona wengi saa hii wamekaa katika zile bodi za NGOs. Nifanya ni grow, imenifanya ni understand the need for family, because even though nimepitia maneno mingi sana both socially, culturally and in every situation out there, She Leads has provided for me a strong support system. Na kuona riu kuri na ithenya ria tigwo thirikari ya kaunti ni yuritio gutigirira kigina kiria githukagirwo ruhonge rwa gender thiini wa kaunti no o mwaka ni kiahuthika na njira igwete. Kazi ngumu tuko nayo kama MCAs ni kuhakikisha pesa kama hii kitengwa inafanya ile kazi ambayo inafaa, kwa sababu last financial year tulipotenga hiyo 20 million tuliweza kugawanya only 10 million. The 10 million hatujui ilienda wapi, ilipotea. Na hiyo 10 million yenye ligawanywa, kuna ward kama hii yangu yenye mimi na represent ya Ngong, hakuna group mimi naweza kutajia saizi ilipata pesa ama ilifaidika hizo pesa za 10 million kupata katika vikundi za hapa Ngong. Kwa hivyo kumaanisha ni kazi ambayo ilifanyika kwa njia ambayo ni ya ulagai, kwa njia ambayo si ya uwazi na ambayo pia si ya usawa. Gikora ukigirwo atumia kana gurufu cia atumia kuma county ito ni nguria gukorwo na wigiririki, gukorwo na andu aria mangikorwo makiverify group ici ni iriko cihetwo na ni iriko citahetwo, na kungihotekeka group ici cikirwo muingi-ini tuhete kuona onokorwo ni website ya county tuhete kuona ni group iriko ciaheirwo, na muno makirore group ona iria ciena certificate tondu kwina imwe citare, na marore ona composition kana andu aria mara run group ici. Maya mahanikite riri ciiko cia uruithia wa atumia na airetu ciongererekete matura-ini mamwe ona thengia wa thirikari gwikirira kuninwo gwacio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri, amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 11 ukunyitanira na mundu wakwa Jeff Muga wa Waithira. Yana hwaine mwega, njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.